Makiria ma andu magana mere nio makwite na angi makiria ma ngiri imwe makagurara uru kumana na mbara iria ikoretwo igithie na mbere bururi-ini wa Sudan gatagati ka mbirarũ cia bururi ucio na gikundi kia mbuto cia ugitiri kia RSF kurumirira ndũgamano igie utongoria wa bururi ucio. Mbara ĩno yumanĩte na kwaga kũhingio kwa mamwe ma maũndũ marĩa maiguithanĩirio gatagati ka mbirarũ cia Sudan rungu rwa General Abdel Fattah al-Burhan na gikundi kia RSF gĩgĩtongorio nĩ General Mohamed Hamdan Dagalo thutha wao kũnyitanĩra harĩ kũhagũra thirikari ya ũrĩa warĩ president wa Sudan Omar al-Bashir. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũnyitanĩra na atongoria angĩ thĩinĩ wa thĩ harĩ kũũria atongoria a ikundi ici cierĩ kũnina mbara ĩno na kũhĩmbĩria ngirimiti ĩrĩa yaiguithanĩirio nĩ mabũrũri ma IGAD ĩgiĩ ũrĩa gĩkundi kĩa RSF kĩagĩrĩirwo gũkuruhanio ũtongoria-inĩ wa mbirarũ cia Sudan. Kenya implores the leadership of the two parties to ensure full compliance with the resolution of the Intergovernmental Authority on Development Heads of State Summit held last Sunday. This includes an immediate cessation of hostilities, allowing unrestricted humanitarian access, and extending full cooperation to the IGAD Heads of State mission when it visits Khartoum. Harĩ ndũmĩrĩri mũtongoria wa bũrũri William Ruto ningĩ orĩtie ũrũmwe wa mabũrũri ma the UN, AU, IGAD na ikundi ingĩ inyitanagĩra na Sudan gwĩka mĩtũkĩ na gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra harĩ gũthingatithia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ wa Sudan. The United Nations, Africa Union, IGAD, and all the other stakeholders for the Sudan must lead a process that extends beyond mere cessation of hostilities towards the restoration of sustainable peace, security, and stability. President ningĩ ugĩte Kenya nĩ makĩtio nĩ mwerekero ũrĩa mbara ĩno ĩkoretwo ĩkĩoya kuona ĩcũngĩrĩirie gũtharĩkĩrwo kwa mathibitarĩ, mĩkawa, mabũrũri ũndũ ũmwe na ciĩko cia ũrathoni kũrĩ aikari a bũrũri ũcio rĩu akĩhinyĩrĩria bata wa thayũ gũcokereria nĩguo kũhonokia mĩoyo ya andũ. There is real danger that the escalation of hostilities in Sudan could implicate external, regional, and international actors and degenerate into a security and humanitarian crisis on a disastrous scale. It is time to silence the guns in our region and continent. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.